Orege mwiroreri ndage kunyita ugeni guku thiini wa Kikuyu Star TV na tugithie na mbere ri ni ati thutha wa Bishop JJ uria agitongoragia kanitha wa Priesthood Fellowship gwikorwo akenengeranite kimuri kana tawa wa utongoria wa kanitha uyu kuri Reverend Mwangi Zakayo iri ta njira ya gwikionania ati ni akimwihokeire kanitha uyu. Riu aini ngurani makirikite gwikorwo magitumite message cia congratulations o hamwe na gwikorwo makiwish mundu ugwitwo Mwangi Zakayo all the best oriri akenengeretwo utongoria wa kanitha wa Priesthood Fellowship. Ngiguthomera tugikianjia na mundu uwikane ta Mary Lincoln. Mundu ugwitwo Mary Lincoln ri kiandikite atiriri: sijui kwa nini nalia, this is so prophetic. Reverend Mwangi Zakayo ni wane utawa continue serving God my Reverend. Ni ugukinyia ngondu Ngai agitire githima giki enjire gitiga ujuguke. God bless you Dr. Bishop JJ Gitahi. Koguo ri ucio ni Mary Lincoln agituma ndumiriri yake kuri Reverend Mwangi Zakayo. Tugithie na mbere ri mundu ungi akirikite gwikorwo agitumite ndumiriri yake ni Ben Githai Mupendwa official agakiandika agaikiuga atiriri: this is emotional. Nyumba ino tawa ndukanahore ota uria hekaru ya tene ya toire. We shall support Reverend Mwangi Zakayo. Tutagucoka na thutha nawe Bishop JJ tutikuiganitie no ne watuonia haria muthengi uri. Koguo ri iyo no ndumiriri ya Ben Githai kuri Reverend Mwangi Zakayo o hamwe na Bishop JJ. Na tugithie na mbere ri mundu ungi akirikite gwikorwo agitumite ndumiriri yake ni Karangu wa Mura nake agakiandika agagikiuga ota o: Bishop JJ Gitahi, this is so deep. To my senior brother Reverend Mwangi Zakayo, Jehovah give you more grace to serve him. Koguo ri iyo ni ndumiriri ya Karangu wa Mura kuri Bishop JJ Gitahi o hamwe na Reverend Mwangi Zakayo. Riu kiuria kinene kiria akenya aingi makire nakio ni kana mundu uwikene ta Bishop JJ Gitahi ni kuritaya aragikorwo akiritaya kuma guku Kikuyu Star TV akiendetheria Reverend Mwangi Zakayo all the best agiserve kanitha-ini wa Priesthood Fellowship. Gina kahinda kangiri reke tuonane.